Do your job. Okay. Kurigana na mbica cia video iria cioetwo na njira ya thimu, mutwarithia ucio wa ndege aronekana akigoromokera na gutuhoka mĩario ya irumi kuri abitha ucio na macũngĩrĩrio kumurumia mbere ya muingĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria andũ matengerere ndege yo muthemba wa helicopter. Twari andu ta 500 riu tukianjia kuhura mbica ndege twi haraihu nayo ciana niguo ciokire ciendaga kumiona i hakuhi na niguo riria ciahitukirio uguo he muthungu waumire uria ndacokire kumenya thutha-inĩ niwe wari mutwarithia wa ndege yo agiuka akirumanaga arorete kuri muborithi mutumia uria wari hau niguo athire akimuthukathuka na akimutunya karuthanju karia akoragwo nako nake mutumia ucio ehorerete o wega niguo akinyire akimwitia kamuthanju kou na agitigana nake akimweherera amwehereire niguo ahurirwo kofi na agiikanio. Kurumirira uhoro ucio mutwarithia ucio wa ndege neneanite kuri maabitha a borithi ta uria inspector wa borithi Joseph Boynet egwathanite. Oho Boynet ni athanite guthuthuria gutafanio kuri mutwarithia ucio wa ndege giko giake githie na mbere kumenererio na njira nene. Sisi tulikuwa tunachukua ndege lakini wakati hiyo kisa ilitokea tukaichukua yote. Alafu watu walikuwa na hasira sana na walikuwa wanataka kupiga hiyo mzungu. Tulikuwa nataka kupiga huyo mzungu na kupiga hiyo ndege. Lakini huyo askari mwanamke akatuzuia, akatuambia tuwe watulivu. Lakini kama sio yeye mambo ingekuwa mengine. Kabuni iria yandikite mutwarithia ucio wa ndege nayo ni iheranitie na gicanjama kiu ningi kienda uthuthuria gutafanio. Ruto onake ni iheranitie na gicanjama kiu akienda mutwarithia ucio wa ndege athuthurio. Ruto ugite ati ni atugiritie ihoto cia maabitha a borithi mari wira-ini na matibatie guthagathagio. Akenya mutambo-ini wa Twitter no mathiete na mbere na kumenereria giko kiu makienda mutwarithia ucio wa ndege kwerwo makinya ma kiwatho. Na muthungu ucio ahere na kana herithio ni thirikari nigetha nake atuherere nigetha ndakaneke giko ta kiu kana one andu gutikiria tondu hindi ria guikata muthigari na muthigari niwe twathurire handu ha muthungu ria wari guku ni kuonia ciana na atumia na athuri aria me guku ati ona thigari ya iguku itire bata. Ikundi cia gutetera ihoto cia muingi nacio mwena wa Kinangofu niciumiritie kwenda ikinya kwirwo kuri mutwarithia ucio wa ndege. Giribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Macharia wa Gacuru. Daga to tihute. Daga ya ka to tihute.